akinyira ona wina ngari tomekota kuingira tuchochoro riu anjira ati ira ni ara witness ire mundu raguthirwo uri gucara guthirwo ari ngari ni yake na riria kwina traffic nona riu ukiaria na thimu we igoke kagucio igathii na nduri undu ungika na sometime back ona kecu na tondu horo wigi thimu no wathire na iguru kana no watwikire ni undu munene muno riu tondu twika ciagwo andu ingi makiuga ya ice iyo riu na itihuthagirwo guku coka ikahingura igathi gutwarwo mabururi ma turiganetie ni gukoretwo na thina ucio wa uhoro wa kuguthwo thimu na kuhingura haniti ta wathira riu akinjira andu uthii wimenyere iko wi ngari-ini yaku kana wi matatu-ini ukiaria na thimu abo hinge gicicio tigira no hinga gicicio tondu nonaga mundu kona nake riu ona ringi ni matatu-ini ni kana ni undu wa maundu maingihire na mathina maingihire ukona ahingurite gicicio giothe na thimu no giti kwenda thimu ona mundu atigweke anyitete guoko na hari kaundu kangi ningi keyumiritie hari githura 45 hari iguru andu na mahuthagira barabara ni havaga akana ndimihuthagira oro muthenya ni hokaga heana ke ringi mokaga makarugama hau iguru na ni umona maikarire kucuma ku iguru ni mekaga uguo riria marona ngari ciambiria gu slow down ri ngari igithii kuhituka ri akehutithia side mirror ehutithia side mirror ri ithe ndugukiona ta wa mugutha toni yaku kigwa ugakirugama warugama aya ngiri makagia na ihinda ria guka kurehe thogothogo wathi ugu ithi ni kugiaga jam na ni muguyukite wega riu hari confusion iyo ri ya guthi mukiroragera niki kurathie ri riu maga create ka jam hau nigetha mahote kuya thimu mahote kugutha thimu na kaundu kau ni karahanite tangathirathirite no ono anjira ati ona ho handu hau na andu memenyerere muno ria hagia ka jam kana mekaga kaundu kangituma hagie jam nigetha mahote kugutha thimu area iyo ya Githurai hari ya Mugwini wa Kasarani hari ukiambaterera Rwisambu hau uguo naho na hari ya Utali area ya Utali tuge ni Thika road yothe tondu ri makiri nduthi-ini ri nona wi matatu-ini kana wi maguru kana we thitiju etereire matatu ukiaria na thimu yakano nyitete thimu ri ikaguthwo ni andu me nduthi-ini na magathie ri ndungi makinyira koguo no wega ni undu wa mundu cio wa tuhe report iyo nigetha andu aria magukorwo makihuthira barabara iyo nao makorwo makimenyerera. Asante sana.